Kiumia kia mbere gia thiriti ya ũteti gatagati ka mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga na mũrunawe wa Wiper Kalonzo Musyoka kĩambĩrĩirie na makũmbĩ ma mwanya igũrũ rĩa ũiguithanio ũrĩa mekiranĩire kĩrore mũthenya wa Jumamothi. And the name, by the way, for the avoidance of doubt, is Azimio One Kenya. That is the name of the Grand Coalition, which will then be registered under the amended Political Parties Act as a coalition political party. What was signed on Saturday was an agreement for the coalition party of Azimio. And that agreement mirrors any document that would be filed with the registrar of political parties to form a political party and as governed by law. Ũiguithanio ũrĩa wekiranĩirwo kĩrore wĩrĩgĩrĩirwo kũneanwo kũrĩ mwandĩkithia wa ciama cia ũteti mbere ya mũkana wa tarĩki 26 mweri ũyũ, na ndũgamano ĩno yumbũrĩtie wagagu wota wa maũndũ marĩa maiguithanĩirio. Even what people signed at KICC, if I ask all those secretaries general, what did they affix their signatures to? Probably nobody knows. Because quite frankly, my secretary general did not sign the second document because it was specific about Azimio. We were not Azimio. Political parties come to Azimio as individual political parties. They don't come as alliances or coalitions. So, you know, whether it was Wiper, whether it was KANU, whether it was ODM, they all signed onto that agreement as individual political parties. Chama haiwezi kubaliwa na sheria kuwa katika coalition mbili. Kwa hivyo ukiangalia Jumamosi, secretary generals wa vyama individually ndio walikuwa natia mkataba sahihi. Igũrũ rĩa watho wa kũgiria ngwatanĩro cia ũteti iria cirehete ciama nyingĩ rungu rwacio kũnyitana, bodi ya kambĩini cia Odinga ĩnyitĩrĩire atĩ gũtirĩ ũiguithanio wa kinyanĩirio wa ũrĩa iturwa cikũgayanio. The question of either running mate or other positions, those are issues that will be left to our presidential candidate and to other coalition partners to discuss at a future date. What is in it for Kenyans? Some of us are that selfless. Yeah, we do not go into it for personal gain. That's why I said I've decided this time, a third time, to say Raila Odinga tosha for the sake of this country. Atirĩrĩria kambĩini cia Odinga maroiga atĩ kĩrĩa kĩiguithanĩirio no mũtaratara wa ũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja. Ũtongoria ũyũ wathukĩirwo kanjũ ĩrĩa ĩkũmbwo nĩ President Uhuru Kenyatta ta mũikarĩri gĩtĩ, Raila Odinga ta mũtongoria wayo na mũnini wake kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa president. Iturwa ithatũ cia kanjũ ĩno ciatigĩirwo ciama cia KANU, NARC na DAP-K, na kĩa mũico nĩ kĩa Jubilee kana Wiper, na gĩgatuithanio gĩkaneanwo kũrĩ kũringana na ũrĩa ũgathurwo ta mũnini wa Odinga kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa mbĩtĩka ya gĩturwa gĩa president. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.